Joyce mama ameno ũrĩa warĩ mwendwa wake wa hau kabere Munya Kisonko nĩ marakorirwo magĩakia mwaki na gũtiga mafans megagĩire na makenete mũno nĩ gĩko marakorirwo magĩka kana ũndũ marakorirwo makiumbũra na it started with Munya Kisonko ũrĩa ũrakorirwo akiumbũra ũndũ aingĩ maratigirwo makĩmũria is it real nĩ ũhoro wa ma araria kana no cloud chasing areka na rĩtwa rĩa Joyce mama tondũ he has shared a poster akiumbũra atĩ nĩ megũkorwo mena Joyce mama event fulani kana handũ fulani mũgithi night na no gũkorwo MC na Joyce mama the guest artist na ma fans immediately marakorwo makĩanyũka mũno comment section-inĩ na makĩmũria nĩkĩ matarakĩmuona poster-inĩ tondũ kũringana na post ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria it's only Joyce mama and the DJ who are seen on the poster but Munya Kisonko was not there contrary to what he had shared akiuga atĩ no gũkorwo MC na eri mena Joyce mama megũkorwo me kũndũ kũmwe na ma fans marakĩmũria ena oma kana no rĩtwa rĩa Joyce mama arahũthĩra gũkorwo agĩtrend tondũ he had even tagged Joyce mama na arakorwo agĩtetera mũno agĩkiuga acake he's not cloud chasing akoretwo AMC kũndũ gũkũ kana kĩrabu-inĩ gĩkĩ for so long for so many years in fact agĩkiuga kuma 2018 na koguo tigo cloud chase ara cloud chase nĩ ũhoro wa ma toyo akĩmwĩra atĩ I wanted to say your name and picture should appear on the post then I remembered that ndirĩ na rũya no Munya Kisonko arakĩmwĩra should I have been the MC at Jowak from 2018 na sijawai agĩtheria ndeto ĩno no angĩ magĩtigwo marĩ ona nganja no nĩ marakorirwo magĩkena mũno tondũ Joyce mama nĩ aracokire kwĩyumĩria na gũtheria ndeto ĩno na agĩconfirm in fact responding at Munya Kisonko's post na agĩkiuga ndani sana agĩtheria atĩ indeed megũkorwo me kũndũ kũmwe na ex wake Munya Kisonko of course working na mafans thutha ũcio nĩ maracokire kũmakenerera na kũmahũrĩra makobi mũno makĩmatũgĩria kuona atĩ no makorwo makĩruti Dania wera hamwe despite their past despite them being exes ni make na mũno kumwona makirutithania wera hamwe